ceceni ya Inoro TV. Yes, Kama. Yes, Joro. Good morning. Good morning. Kuhana atia? Niko agaruci. Mwakororete oguitika. Umuthi mweri 11. Meaning next Friday ni mweri 19. Niguo? Aya ngene 26. Mwaka ni wathira. Ayo ngikorwo mweri 3. Mwaka ni wathira uyu ni waiteka. Yes. Reke ngwire. He niko nyitanu. Tiko nyitana pase. Thiko cio ni cia tengera. Na andu no urakigwa mundu akigwa thigo ko ndaramenye gwika atia nona kaundu kara turathomire ka family mundu ni arigwa kuinuka ekwenda gutika mwitindia tondu ni tugutua na muno rimu kuma mwaka uyu akora mundu kwao kwina thiguku no ndenda guthika mucii na tikwenda gwake ni uria maundu maikarire kana miario ria ringi yaragio wathie tuoka gicagi please ona tuoka tutari kindu ritari ni kunyitanu mutigatukue no ritu mutigatuhure Ndiko na bata wa kwinuka utari kindu. No ukorwo utari. Tia kwinuka ithere. Ikara kuria tu ikaraga. Aca, ni wega guthi kuonana na andu. Aca. Nutari na kindu tia kuinuka. Niki? Ni gucamba muno. Ikara tu kuria ikaraga. Ukenda kuonaga andu. Ikara tu kuria wikaga atia? Ikaraga. Ikaraga ka undu kanyamu. Ni ngugaga thio gaithia andu. Aca. Mahurire thimu. Aria nao na. Haya, good morning Kamau. Good morning. Kuria umite ni kwega? Ni kwega gwi thayo. Ona kuria ndagerera ngiukari. Bururi ni uhoreire. Ndinona handu hena uru. Niona ni ndi mwega ndi na kauru. Yes. Reke turore kigo gitu kia muthenya wa umuthi. Kiria gikuwa gitutongoria. Ni ndatumirwo ni mundu gwitwo riri. Mundu gwitwo Maina wa famu. Arauga tuthome ibuku ririko. Thaburi 125. Muhari wa mbere nginya wa keri. Arauga atiriri kana kigo kia Ngai kirauga atiriri aria mehokete mwathani mahana kirima gia Zayuni kiria gitangienyenyeka ona atia na gigutura kihandite nginya tene na tene. Ati andu aria mehokete mwathani mahana ta kirima gia Zayuni kiria gitangienyenyeka ona atia na gigutura kihandite nginya tene na tene. Icio ni cigo ciri ibuku-ini ria Ngai Thaburi 125 kamuhari ka mbere nginya ga keri. Ati aria mehokete mwathani mahana kirima gia Zayuni kiria gitangienyenyeka ona atia na gigutura kihandite nginya tene na tene. Tutumirwo ni Maina wa famu ari kundu gugwitwo kuria Marira. Thengi muno mundu gwitwo Maina wa famu na tukiga Ngai arathime ciugo ciake na ritwa riake riture rigocagwo midi na midi. Amen, amen. Ngai ni mwega Kamau. Hindi ciothe. Na hindi ciothe Kamau. Ngai ni mwega. God is good. All the time. And all the time Kamau. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Tenda wema. Nenda zako. Nidaiya kuyadira ile gaku. Weka wega na withiire. Ni Kamau atirire titago kukuma guo. Icoka gitethera atiriri. Ikiriko kigita kariganira titago kukuma guo. Icoka gitwira he kingi gitari kire ngari gwiciria gwitwira kabisa. Mukigayana na mundu gwitwo Jamrek. Wakuria Muranga. Haya. Agimwira mehemehe. Mugicoka ukiuga atiriri inua. Ukiuga inua. Nitate. Riu inua ihuthagirwo ni Karanja wa Meki. Na aria othe makoragwo haria mwena wa directors box. Neguo. Mairaga mundu nona riu twarikie tugithie break iri makwiraga inua ni fed up. Ukamiambatia. Na ni kama ndumenyaga cigo ici ni ugo koni gikoiri tugega ni ugo. Neguo. No koro na muthuri mukindiriku. No kauni gocia ni mugikunja wokire nako. Muthuri mukindiriku yokire na riri. Yokire na kadetagwo Ngotho. Ngotho. Muthuri mukindiriku. Agikurehera. Agigucokia down memory lane. Arafu ndikaniro nire ng'ang'a
muthunduri umwitaga atia muthunduri nganga wa Njoroge mena njogo na wa irimu na mundu gitoka rimbo mukurino makiga ni kerurwo riu ndiagetereire ngione niki kirakerwo ndiracoka kuona ni mai macu ko ni guthaka na atiri karimbo ra birutaga ihuti na ni mai githika ya Ndoinoro FM hare hothe muri nitukenaga muno riu tucokete kumuona wega muno tukona tumaundu twega mureka kuria mwena wa mitandao ndeke ngorikania mwiroreri umuthi ni mweri 11 mweri wa Dithemba muthenya wa rucio nigo tukugwagira bururi gwo kugwagira muthenya ura twaheirwo wiyathi kana bururi wagire wiyathi muthenya wa rucio na muthenya wa cukiri na igongona tugakorwo tugikurehera o ria tukurehagira na njira ya imwe kwa imwe ithuĩ twĩra Kamau tugakorwo tugiikiria kidogo koguo umuthi ni tayo Friday itu Kamau umuthi wina u tuna mheshimiwa wa James Mwangi Gakuya wa kuma kule Eldoret kuma kule Embakasi North na kuma Embakasi North no tukoro tunake ni aretha giti kia governor wa Nairobi koguo andu a county ya Nairobi andu a Embakasi North tuna mheshimiwa wanyu mukimuria ciuria mheshimiwa Mwangi wa Gakuya ndina ga change kidogo muthi gukorwo na ndagitari Rose John tukirora horo wa mirire miega muthenya wa umuthi neguo Dr. Rose John tugukorwo nake tukirora mirire miega Kamau tondu kaingi hindi no ya mathiguko na mambura ri ni turianagia uru tugacoka gukaya nda muthenya wa kana mweri wa Januari gatheti ira methaini no imwe wa githinji niguo ndenda tumihutie headline njoke ngethe yo ege gatheti ya The Standard no tutwe nayo nerario horo wa githomo umuthi ni kuratanywo mwaimira ni mekwanĩrĩrwo makigeranio kiria kiro ni arutwo gia KJSEA umuthi ni mekuma na tutikorwo atianga namba acha tutikomenya icio tutikwirwo atiriri tutikwirwo no ne thukuru kwetongoretie no tukwirwo atiriri no gathiti no ira atiriri atineta gathiti no rimwe ni makagia ira atiriri kigeranio giki kirekirwo ri ugo ciana iguthie senior secondary ri ni ta kugeria turageria ni ta riri it's a fishing expedition na njoke ngwire atiriri arutwo aito all the magithie first step of their career path magigira grade 10 no ruko gikiritwo kana maundu maria meritwo ni atiriri arutwo milioni 1 na ngirigana rimwe nimekuheo KJSEA scores today koguo umuthi kigeranio ya KJSEA nigikurekererio muthenya wa umuthi na gwacoka gwathi na mbere gwatuika tugo gwagweta na ranking na gwacoka gwatuika atiriri the new scoring model eco replace the 500 mark race ni tugucoka tukirora gatheti ni gatheti ya The Standard na tugucoka tukorona gatheti ya Daily Nation wona yoka ni riu kama ngwamba guikiria hanini njokerera mohoro maitu ma ithaa riri iria thinacara Niwega muno ni undu wa guthii na mbere guikarania na ithuĩ reke rĩu ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ iria thinacara niĩ njĩtagwo Njoroge wa Githinji muthenya wa ira kũratirire kĩgagayo itũũra-inĩ rĩa Marĩira kũrĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a honge cia ũtuĩria na ũgitĩri ikĩenjera kiriga gĩa kũra kwa andũ Karundo kuma itũũra-inĩ rimwe na thutha wa mwĩkũĩrwo kwĩra borithi atĩ nĩ kũroragirwo andũ atatũ na magathikwo na mĩhang'o ya gwethana nao na njĩra ya kũmathikũria ĩranjĩrĩria o rĩo no na thengia wa gũtinda muthenya mugima makĩenja kũrĩa kũrerĩkana kana kũrerĩkanaga atĩ andũ aya no makorwo mathikĩtwo mwena wa Ikũmbĩ Kĩgumo mĩrĩ ndĩnoneka borithi makiuga atĩ no megũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya kwenjera ndeto ĩno aikari makiuria thirikari gutigirira ati mwĩkũĩrwo nĩ iburania maria mathiĩte na mbere kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a mwandĩkĩtwo wa mohoro ni Joseph Wachira na nori no horo ũyũ makĩria lakini kulingana na maoni yangu thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mwĩkũĩrwo ũmwe atĩ andũ atatũ gatagatĩ ka arĩa morire Dithemba ya mwaka mũthiru mathikĩtwo kaburi-inĩ ka hamwe itũũra-inĩ rĩa Keni Ikũmbĩ gũkũ Kĩgumo mũingĩ kuma mwena ũyũ watinda wĩrutĩire kwenja marima ma kinyo mana kũrĩa magwĩkũagĩra mĩrĩ ĩngĩoneka hamwe na arĩa morire o Dithemba ya mwaka mũthiru nĩ gĩtonga gĩa itũũra rĩa Kĩrĩtũ David Gitau wa mĩaka 75 ũrĩa warĩ na mĩgũnda igana ũna ya macani mwena ũcio hamwe na buroti na arĩa ake marauga rĩa mũico akoretwo atabania thũgũrĩ ya mũgũnda mwena ũyũ thũgũrĩ ĩrĩa ona ũmũthĩ ĩkũagwo yaya gũkorwo ĩrĩ gatagatĩ ga itũmi ciake kũra mũgũnda ũcio agũrĩte Dithemba
na tweta family ni twe mugunda hari uri no umanagia na hau ni ungia tweretheire na tutiarikire kumenya mundu marutaga biashara ya kugura mugunda na kuma hau mundu ucio ni athire moko-ini ma thirikari uria urateithagiriria thirikari gwika uthuthuria. Acio angĩ nĩ Patrick Karanja ũrĩa ũrakoretwo ahuruka wĩra wa ũmbirarũ thutha wa gũtungata mĩaka 35 na John Njihia kuma Gatwĩkĩra o gũkũ Marĩira. Na thutha wa mĩhang'o ya mũthenya mũgima kwaga gũciara matunda nginyagia mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, cibo wa gũkũ Marĩira Beth Macharia atiriha mĩhang'o ĩyo. Auga tũrũgamie ũndũ ũcio kana tũkinyie hau ũtuĩria ũthiĩ na mbere nigetha ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩyumĩria tũrĩcoka ngiraũndi kana harĩa harĩkorwo hagĩsuspectwo kana hakĩrĩkana no tuone andũ acio aitũ twendete. Mwĩhoko witũ mati no tũmuone at least tũthike baba witũ na gĩtĩo kĩrĩa gĩgĩake. Mwĩhoko witũ na wendi witũ nĩ tũmuone ũrĩa angĩkorwo arĩ na nigetha tuhote kumenya baba witũ harĩa arĩ. Aikari mathing'ĩrĩirie thirikari gũtigĩrĩra yakinyĩra uma wa ndeto ĩno na makĩria gũthingata mwĩkũĩrwo atarĩrio ũrĩa oĩ igũrũ rĩa kũra kwa andũ aya. Mena macinarĩ iria cingĩũka na cienja haha na ngui cia kũnungĩra na maũndũ mangĩ maingĩ mangĩhũthĩra, tondũ ithuĩ nĩ kũmaka tũramaka andũ atatũ na matironeka tarĩ kĩndũ nĩ he thirikari na korwo nĩ mũndũ ũmwe mũnene tukionekana hihi nĩ tũkũhukuria mwĩrĩ na nigetha mũndũ ũcio akĩhote ũkĩrũgamio mbaũ-inĩ na nigetha cira ũgĩthiĩ na mbere wa kũmenya kĩene na gĩtũmi kĩa ũhoro ũyũ ũkorwo ũkĩhanĩka. Ona thengia wa mĩhang'o ya mũthenya mũgima ya gũthikũria gũkũ, andũ a bamĩrĩ maumĩte matonete endwa ao rĩu magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya kũmacaria. Ribotera Inooro TV kuma Keni Kangari Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩwega mũno Joseph Wachira nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. President William Ruto augĩte atĩ rekondi cia ũgima wa mwĩrĩ cia Akenya itigũtũmwo bũrũri-inĩ wa Amerika kũrũmĩrĩra ngirimiti ĩrĩa ĩrekanĩrwo nĩ mabũrũri maya merĩ. Akĩaria thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya gĩikaro na magavana, President augĩte atĩ Amerika ndĩngĩrũgia Kenya na gwĩka maũndũ mataiguanĩirwo ngirimiti-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. No Ruto no augĩte atĩ maũndũ ma thiri ma Akenya nĩ magitire wega, akiuga atĩ arĩa maratambia mĩhuhu ĩno nĩ ang'etheri a thirikari. Officials, very professional people, and they were amazed more than we are doing. I mean, for anybody to believe that we can be natural resources, specifically fixed and movable. Nobody and no government will take advantage of the people of Kenya as so long as I am president, because I am clear what we want, I am clear where we must go, and therefore there is no equivocation of whatever that the agreement we signed can undermine the interests of the people of Kenya, including matters to do with our health data. The Office of the Attorney General, and she's here, went through the agreement with a tooth comb to make sure that when it comes to matters data, the law that prevails on data that belongs to the people of Kenya is the Kenyan law. That is with clarity. And I also want to assure us that knowing the United States, not just as a friend of Kenya, but as a viciously democratic nation, they will not allow their officials to take advantage of us or any other country.
Bururi wa Amerika ni urikitie gucabithia maritwa ma andu 15 aria megukorwo makihamurithio kuma bururi-ini ucio makirikana ati ni gukorwo ni matafanitie mahitia matiganite ma wikinai no horo turamenyithio ni mwandiki wa mohoro gwitwo Dan Shege. Mufango-ini wa President wa America Donald Trump kugania guthie na mbere na kuhamurithia makiri ma ageni aria maikaraga bururi-ini ucio kimahitia. Riu grupu ya icaikuhi ya andu 15 kuma bururi wa Kenya nimeregereirwo gukorwo makihamurithio kuma bururi wa America thutha wao gukorwo manyitikanite na mahitia matiganite ta uria macabithitio rurenda-ini rwa muingi ruria rwanjiriirio ni ruhonge rwa ugitiri America. Andu aya 15 ni hamwe na Alfred Obiero, Bethwel Gathu, Patrick Mwangi, Mohamed Chekchekani, Mofat Mureithi, Francis Mogai, Anthony Karia, Daniel Kadhi, Boniface Boro, Kelvin Gunyanyi, Collins Kiache, Isaac Githeji, Moses Okoth, Clement Murovi na Naserian Monted. Aya othe manyiteto na mahitia matiganite. Mamwe mahetia maria aya 15 manyiteirwo ni ta mundu kunyitikana agitwarithia ngari ari mureu, mahetia ma gucogera ngwe cia kimucii, uici wa kiahinya, kuhahama mwana, uici wa fegi, kugura indo cia uici, hamwe na gutharikira mundu na kahiu. Ripoti kuma bururi ucio wa America ikionania kuri na Akenya ange 1282 aria mari bururi-ini ucio na ni matanyitwo kuhamurithio. Gerifotera Inoro TV jitagwo Dan Shege. Nwega muno Dan Shege ni undu wa ripoti iyo yaku, na ripoti iyo yaku niyo tukwamba guikiria nayo tatugaikiria ririkana tugicokereria thigo kumenyithia ciigete ruhonge rwa borithi niruo rutongoretie hari wagarari wa ihoto cia muingi, na u ni kuringana ripoti ya mwaka wa 2025 ya gikundi kia ateteri a ihoto cia muingi. Ucio tukumenyithia ni Gicimo Joseph twacokereria mairorera ni mohoro maitu na njira nguhi ma Inoro rucini. Of late rides and shady charges, itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Leo tuna mugonda mwero uretwo Baraka Gardens na goko ni Joska Mara. Mugonda uyu wenda gika ithano tu kuma barabara main ya Kagundoro. Mugonda uyu turakwenderia 700 wagura cash na 700 ba 50 wariha na installment. Wira witu mune tuige ni gugwethera mugunda wina mabataro maria binadamu wendaga. Kundu guku kwina thitima, kwina mai, kwina cukuru na kwina makanitha. Mugunda wina rate title D ni turaheana mwaka umwe kuriha na mugunda mundu aringiriro ciringi 100 na wagura cash money tugakohera rigire cia mahiga na bori. Tuhure thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. This festive season, find your calm in the endless blue of the Maldives, where love and stillness live side by side. Because the most beautiful memories aren't rushed. They unfold in the quiet moments you share, where the waves whisper and time stands still. From just $2,210 per person sharing, enjoy 5 nights of barefoot serenity, crystal lagoons, and peace that stays with you long after you've left the island. This December, make space for peace, love, and gratitude. View Travel, memories that matter, memories that last.
Ongera gocai mwathani ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*278#. Nyere udirendaga gukorwo ngiguthumbura. Ati gukorwo githumbura. Taici nie ndina wagagu. Heart attack. Nenie gitumi kionyitwo ni heart attack. Weharirie kwirorera tafarira mwaki igi ugi wa urimi Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagie na urimi. Ukujite murimi wake. Nyitanira na Nyambura wa Kabwe akeiga huraniri latrini kihitaitano-ini kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro ikuru muno thini wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo. Aremi ndimerire umuthe tukire thini wa tafarira ya Omuthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku oguko kwa Inoro TV. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania thi ruhonge rwa borithi niruo rutongoretie hari wagarari wa ihoto cia muingi na u ni kuringana riboti ya mwaka wa 2025 ya gikundi kia ateteri a ihoto cia muingi IMLU niguo gutigirira ati ihoto cia muingi ni cia thingatwo. IMLU maugite ati no nginyagia honge ta cia IPOA iheo hinya cia kunyitana guthitanga maabitha a thirikari aria magarara ihoto cia muingi. Gicimo Joseph ni mwandiki wa mohoro na ri no horo cio makiria. Riri thi yothe ratambura guthingatwo kwa ihoto cia muingi, honge cia ugitiri ni ciramurikwo ni kwagarara ihoto cia muingi hindi iria maratanywo kumagitira makiria hindi ya mirurungano ya gutetia mwathanire. Andu 18 aria moragitwo thiini wa either police stations kana prison centers kana kundu kungi andu manyitagwo makaigwo riria hihi marorio ciuria ciigie uria thirikari hihi ireciria mekire tukiririkanaga Albert Ojwang uria oragirwo kuringana na riboti ya mwanya ya IMLU mwaka uyu tu makiria ma andu 97 ni makuite na njira cia kiriga guku andu 72 makiherithio mari moko-ini ma maabitha a borithi. Riri nayo namba nene ya Kenya makinyitwo na njira citari na mubango undu uria IMLU maugite maabitha a borithi ni magararire ihoto cia muingi. Mwaka huu peke yake tumekuwa na mauaji 97 ya kiolela haswa ambazo zimetekelezwa na walinda usalama. Mwaka ucio rathirire ni tuonete andu over 1,500 aria manyitirwo kiholela kunyitwo uguo tari na undu wikite ugaikio prison kana ugaikio police station. Thirikari ni yokireirwo na njira nene ni uhuthiri wa watho wa wikinae na uria wahuthirirwo hindi ya mirurungano na kuria Kenya aingi mekorire hatikaine na mahitia ma guthitangirwo wikinae. Riu ciana citu nicio iracoka gutuo ati nio matwikite Al-Shabaab. Imagine mundu umite gwake nyumba mahitia maku ni guthii protest unyitwo waje kwirwo wiki wi Al-Shabaab ni uhoro muru muno tondu mwana no amuthukiria maisha fiu. Gutire hindi ariona wira, gutire hindi ariona freedom, arigiana freedom anekuohwo miaka mingi muno ungirora ki threshold ya terrorism. Muhinga munene wa kwagararwo kwa ihoto cia muingi IMLU maugite ati ni honge cia muingi cia gutetera muingi ta ruhonge rwa IPOA ruria maugite ona thengia wa gwika uthuthuria matihetwo magego ma kurumana guikia ngono maabitha a borithi. Makoretwo magitwira mena hinya muno wa ku-investigate na ningi ona ma-investigate maheana makoiga police officer fulani niwe wekire giko kina matikoragwo na rutha rwa ku-arrest kana kunyita muborithi ucio. Muborithi no nginya anyitwo ni mundu wao na tukona aya matinda magithiuruka na uguo. Mwena wa Mombatha ikundi cia gutetera ihoto cia umundu maugite maabitha borithi ni makoretwo magikiruka ihoto cia umundu na njira nene guku magithie na mbere na kuria thirikari irute kigina gia kuigana kuri ikundi iria cia kuruirira ihoto cia umundu aniguo gukinyaniria wira wao. Tumekuwa na cases sana hizo ambazo polisi wameshika watu kwa njia isiyofaa na pia sana wakati
kumekuwa na maneno ya demonstration, na mpaka saa hizi tuko na kesi kama 7 kotini ya watu ambao wameshikwa. Nimendekithĩtie ningĩ kũgitĩrwo gwa gatiba ya bũrũri kuona wagarari wa gatiba nĩguo cũngĩrĩirie ihoto cia mũingĩ kwagararwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nĩ wega mũno Gĩcimo Joseph nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ o ta macio na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra na cihanda thaa 5. Hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo arĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Ĩno ũrerorera nĩ tabarĩra ya Inooro Rũcinĩ. Ĩno ĩkanjagĩrĩria thinacara nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ mũthenya wa Monday nginyagia mũthenya wa Friday. Reke thome ndũmĩrĩri cigana na cia kwarahũra niguo na mũndũ gwĩtwo Naftali Karimi. Naftali Karimi geithĩka mũno na ũngĩthĩrĩrio San Devi no kaigano arerorera. Thita wa wago igetheka muno good morning ndakwena wikuria mwena wa Naivasha mundu gitwo mwarimu Njago ni uraiga kaiti kaundu kahotho gukira mathama gitu kagira niguo mwarimu nikionaga rimwe twathie guikiria December tukamba tugaikiria nigetha tukicokie mayu ma January mwarimu Kung'u wa Roka geitheka waroka kugeitheka muno wikuria Mwea no ranjira tugeitheka na tutindie thayo mundu gitwo Dani Mukurino wa Kianditu ni ndakuona Githambo the Mango Farm geitheka muno wikuria mwena wa Murang'a na ungethire murutaga wira nao Mrs Maringa ndamenya itagwo Rosemary geitheka muno Mrs Maringa no ranjira kugeithiria sisi atagwo Grace Kariuki na gacucu gake Mukuha na Pastor Charles wa Kaguo alikuria wa Muini B na Pastor Gisheha wa Muini A na atumia ao wa Muini no riwa inene na thayo mwingi na ndio kwena riwa muno reke ngwire wa mundu gitwo Rosemary Mrs Maringa na ungethire Mr Maringa na ngwire tureterera mbura nigetha bebe ikihuke itigakehuke ciike ati bebe ithuke. Hayo gacoka kanjira mundu ngeranjira hetagwo Martin Karogo waka gwathe geithika muno mutambo-ini na kagwathe ndinagera hanyu ndirageria muno rego wa Karati ndirathie haria andu etagwo Mbogo-ini haria Mugumo-ini ndirathie ndiracemania turari mathiko mamu wa mundu gwitwo MCA waku muno cio wakahumbu ugwitwo Isaac Njoroge Chefman na turari ku muranjirie ndimugeithie geithika inyuothe makiria andu kanitha wa Catholic wa Doga geithika inyuothe mundu gwitwo Jeanette Gatahini ndakuona geithika na mundu handrona aranjira ritwa riake ni mundu ugwitwo Tupac geithika muno Tupac ni ukoragwo haria Kiambura ni ngwiraga wona Mbugua wa Imara Studios hau mugeithie muno rekethi haria YouTube channel ito Inooro TV nigetha hutia andu maigana na ngwanjiriria na mundu ugwitwo riu thiko ici wahingura no nginya yambere he ma adverts koguo ndukamake mwirori mundu no kahora ndukamake reke nyambiririe na mundu ugwitwo Jathiman ni ndamuona mundu ugwitwo Kimondo mundu ugwitwo Githenya wa Kamuni Admiral King'ori wa Magumu David Kife Peter Magondu geithika muno Dani wa Kiandutu mundu gwitwo mundu haranjira etagwo Faith wa Irimo Sanixon Brad geithika muno Masenya Jui mundu gwitwo JC Nyuthe geithika muno Gideon Maina mundu gwitwo King Genius King'ang'a rumenya marito mane bare no ni email address yaku ire koragwo uhuthirite Jenny Ndegwa geithika muno na mundu ugwitwo Nicholas Duati odumwe na mundu ugwitwo Simon Njoroge geithika inyuothe hatari gucagura ona ugeithikai na aria muracoka bururi-ini mukiuma kuria bururi-ini wa America ta mundu ugwitwo Jeremy Damaris karibu Kenya mundu Joshua Ngodinjo na ni uracoka ni roka guku Kenya kahinda gatari kuraya karibuni guku bururi-ini wa Kenya aria mukoragwo bururi-ini wa Nanja ukai muone bururi witu wa Jamhuri na mundu wothe hi gwenda kuoya kanyaga hari gwenda kumurira thigo kunjaga muno ya Jamhuri muthenya wa rucio reka ngereka mau nake endithiria andu maiganona o tukiharagiria kumuramura ngathiti thengio na matigage uke moko matheri ndungegeikara ruraya ningi ugiuke oguo acha mfata ona lidori fata mkona kanyamu bururi ni urabatara kindu niguo Bwagi wa Hira rera njira ngugeithia Hosana wa Kutu sarauga ni kieha kinene ma mundu akihundurwo Kenya ni undu wa gukerura akauga very sad thengio muno mundu gwetwo Hosana wa Kutus Eric Igogo ndari na uru arauga kuria ukarau mena thayo rucini mundu gwetwo Kinyambi ona eno ndakuona ugitwira good morning ona we tugakucokeria good morning niguo Pauline Kenyumo ndari na uru rucini ne aratugeithia ariko ria kudogo gwetwo Atlanta Say hello to Joroge. Tell him Saimo God of Arizona, a truck driver, is our big farm. He comes from Kwamaiko. Haya kwa Arizona. Ni agaidike. Etagwo Saimo Godho kuma Arizona. Yes. Hawa kiri hega. Dinashara na nuthu.
Thinacara ina nuthu ngucio twambatikiria ro hanini tugicokereria mwirori tu na ngathiti imwe tu irerikitie gukinya kwa hinda riri ni turatanya hi nation yota guka gitagati-ini nayo kana sawa no ingiaga guka tukumuramura no oria tukumemuramura ngathiti no ya The Standard tukumemuramura ta ina mahindi nginya tugukwira tugutarira ndemwa. By the way tukumuramura nginya cia auctioneer tugicokereria na ngathiti ya The Standard. Good morning. Baba jegeka ngoro yakwa ekene mwendwa ngĩmũhe maitũ kũmũhe igĩrĩ tunashangilia kuimba ni furaha tumepata Kristo nemoshiare Kristo. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wa kothi cia wini ta gukunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kothi ici na thogora mubashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe muciari riu thukuru ihinge he mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tucerere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. School of Music. We are more than just music. Jumamothi ni atariki 13 mweri uyu hariria igoro cienyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma. Kuhonoka ti undu muritu, kuhonoka no gutiga gwika uru wanjie gwika wega. Ambassador Kim Kimwa True Assembly Ministry ni ndungata thuretwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuhariria guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Te wateithia andu aria matari no hoti maundu maria egwika muturire-ini waku na no wirorere nginya Biblia wone mundu ta witagwo Cornelius. Ni Jumamothi atariki 13 wa Dithemba mwaka uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just... Kuri mama geire kiene, ona manerwo matingehota. Kwina kungi ungitwara mwana na matiramwelewa, matirakorwo patient nake makimutrain. Monaga mwana tari kirumi, kwa guthina magota kirumi. No umuthi magegagia aingĩ nĩ ũhoti ũrĩa makuĩte thĩinĩ wao. Society nĩ wega andũ gũkorwo compassionate. Ni hawa thĩno njuge tikwĩra mũndũ ndũkeba wĩra ũrutaga na haki ciake. Kwĩrathi atahotaga kũingĩra no maugaga nĩtacikuje nĩtakũbeba. O mũthenya wa Aramithi nyitanĩra na niĩ Karo Kinyugo Mwaura. Ngai ndakũhete moko na agakũhe meciria mega. Rutithia meciria macio wĩra. Nina furaha vile nilivyo. Kuna watu wengi ambao wanatembea lakini hawako na gari kama mimi. Lakini mundu ni ugi mwingi muno. Thĩinĩ wa tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo.
Hatio ndogi ni gucokereria na itwacokereria na ngatheti good morning hare hothe ori guku na nja wa bururi na aria muracoka guku bururi ni kuma maburi ni ma nanja na aria mutuire guku tamasha wa amazing hari agikomba mwarimu Jagon mundu gwitwo Karanja wa Knoxville wikuria kunditwo kirwara aria othe makoragwo guku Kenya na Abu na mundu gwitwo Mushendu ona Joel Mucembe nyu mukoragwo Kenya aria mena nja nyu othe na aria magutigwo na maburi ma nanja karibuni sana tumuramure ngatheti hamwe na tukambire na ngatheti no ya The Standard ona totire nenge ndiona yukandie niki ndiona Standard ndiona Nation igikoro yoka no ruri twaingire ngatheti iratwira tiri Kamau yes maundu maingi ni megucenjia ukirora tumenyerete wambere tumenyerete githurano kigeranio gia KCP kana kigeranio gia KCSE umuthi turona kigeranio kiretwo KJSEA tumenyerete kwirwo cukuru ngania ira perform riatia mwana uri orari na max nyinge tukerwo arari na max cigana umuthi gutiro ndo tocio tukwirwo umuthi ne gwacenjia tondu riu ciana icio ko cikingira grade ya 10 niyo guthie kuria senior school githitiguo ya CBC giki nikio kirathi kia mbere gia CBC niwega kumataria ciko grade atia meko grade na taru A ya teneri erwo ni exceeding expectation B re ni kwirwo meeting expectation maybe C na C ni kwirwo approaching expectations naru E na D gucia ni cigukirwo ni kugwa nicio below expectation niki haha point ya gatatu turero ohoro wa 60% eno ri practically kigerio kiria mekire tondu ni mekite kigerio kia grade 6 gitagwo KPSEA ri kiari na max 20 gigikoro na 20 ugakirigwa atiriri school based assessment maruga maumirera mothe ma umuthi ri megukoro mari 60% oni megucoka ninge meke ya senior secondary ya senior secondary nikyo gika gauge mwana ucio wega akoro na 100%. Haya pointi ya kana ni ati kamiti ria ikithagia igeranio goko bururi-ini etagwo Kenya National Examinations Council NEC marauga niki megukoro mageka thutha wa moimerera maya megutwira uria maronire kigeranio kihana niyo national analysis nigetha policy makers ri kana mathondeka mitaratara ya maundu megi horo wa thirikari ri na meke ati na ndigukwiraga tiri kama ngatheti ya Nation nguonaga no iriuka nitukunegererio ni mundu gwitwa lead uko tunegererie ngatheti ya Nation na ndona atiriri ati mekuhena national analysis macoka matuhekero itagwo atiriri policy makers macoka matuonia atiriri uria kigeranio kia junior secondary marekire horo wa kigeranio giki macoke NEC no ikwendekithia kuria mwana uyu egukorwo agithie kuringana na njira ithatu njira ya mbere ni STEM wajirire ni kuga ni science technology engineering and mathematics haya kana social sciences icio ni horo wa mathako na iheo social sciences ni mathoma magi matari ma science maundu makita ke mucio gwetiguo haya tucoke tuthie ru horo wa art and sports koguo ni ciana ciricietereire kuona kigeranio no ruona ithu tutandikia mohoro ri turarigwa atiriri ciana iria hitukite tuguciika atia nego na ciana igukoro ihitukite ciana icio cia itukari ni tugukorwo tukirigwo turarigwo cigukungwira atia riu ciana uria tumenyerete ati hetwo na tuegwo fifi ndege na tugakuo fifi ndege ndikio regwo ngathiti kiga kwina kindu kiretwo radical shift gutigukorwo undu tocio na tuthie page 2 ya ngathiti no ya The Standard iratwira na kamuniro mataoni maitho ni marire thina tondu wake taruno na icire taoni kadhaa cihetwo haha ungithie na Ikuru ri page 2 ri na Ikuru turerwo kiria gikoragwo gikinene muno kuu ni inegene pollution ira nene muno ya kuria na Ikuru ni inegene ungithie Homa Bay tara Homa Bay nayo ri hana bica yo hau iratuonia Homa Bay Homa Bay ni giko gitahana giko macuba ma plastic minyore giko kiuru muno giitangitwo tauni-ini ya Homa Bay Nairobi nakuo Nairobi ngucia ni maundu mothe Nairobi ngagutiri kindu gutari no taru ngithi na ungithi kuria na Ikuru ko kuria kwa Kamau ala neti turerwo atiriri ati ona ndu mathiite igoti-ini no menya tene na Ikuru yoneka yoikene tari the cleanest city the cleanest town thini wa East Africa ona tene watene na Ikuru town yana heo ngereno yo yakorwo gwi kundu gwi thayu na kundu gutheru muno ikuratika atiriri yumenya town ile yoikene na tranquility town yoikene na kwihorera na guthera umuthi gutire kwina inegene ringi muno andu no kunegena maranegena haya iyo ni ngatheti iyo ni page 2 tuthie page 5 page 5 ni hodi Kamau iria kurachika report ni rarekereirio
ati riboti igi kana survey ikitwo ni andu aria maroranagira ihoto cia o mundu marauga atiriri matongoretio ni Imulu Imulu ni gikundi gekwiyatha gia gutetera maundu ma githibitari na kiwatho itiguo ni mawakiri ni mawakiri madagitari kana imetaga independent medical legal unit koguo ni marigitari na mawakiri na wakiri ngwici matukanite matongoragio ni Grace Wangeci director kou na ndamwona akiaria wega imekoragia hana Gicimo Joseph haha thiini wa mohoro maitu ni ndamona na igatiriri kwina maundu maingi muno makoretwo makioneka guku bururi-ini na ni mararigithia atiriri ikuũ ici cia imana na maraiga ni marekwa gukoretwo na makiria ma andu 97 moragitwo na njira iretwo extrajudicial killing moragitwo hatari gutuirwo ndikani gukiri gukurumirira watho na tondu na kungirumirwa watho uti mundu kiagirire kuragwo no rauga atiriri Imulu de gutigithiria ni yoete maundu mothe mandiko mothe woira wothe mari naguo wandu ya 97 moragitwo na njira itari watho-ini haya riu gacoka gatuka timararathagwo amwe marathagwo na mugongo kuonania mundu ucio rikwende kwenda kumoraga hatire nginya hatima nginya kwaniriria kana ati gugicokaniria miario tondu uria ni kure kuraga arathwo haya tacoka page 4 hani nigetha tuonie mwiroreri riri kindu kigi uria Max cigukorwo ikiora toko twamatariria ndamera riu oigwa mwana waku akwire na oigwa mwana waku na ti kugwa ni kuga ni exceeding expectations kogo na mwana double ti kugwa by the kogo mwana gukora na either na gukitarwo na point agora ina kindu kirarira 90 nginya igana icio ni point 8 agora ina kindu kina 75 nginya 89 ira tene retagwo a minus igukorwo 7 points meeting expectation ni kuma 58 nginya 74 iyo ni 6 points na agora ni negwitwo ME na kwina ME1 na ME2 ME1 ni kindu gia 58 nginya 74 na kindu gia kuma ME2 ni kuma 41 nginya 57 icio ni 5 points alikoragwo ena giretwo AE ni eretwo approaching expectation ni kindu anyitire max data 1 nginya 40 na kindu kingi ali na AE2 ni 21 nginya 30 tuthiete gatheti no ya The Standard kahora na tungithie page 6 page 6 ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua aroiga akauga IBC ndere na mahinya IBC ni moshu ni hwerekereru na ati President William Ruto ni amwitigirite na kaiga atiriri Gachagua says government is brutal because Ruto is afraid of him and his party atikireka tumaone thirikari ikorwo ina ikiorania icoka ciayo ni tondu ni iretigira Gachagua na ni irona Gachagua niwe threat iria nene muno na araigire ati ni maundu maingi aroria which court do we go to we will go to the public araigire matigothi igoti-ini ria kibururi kana igoti ria macira meguthie kwi muingi niguo gutuania uria bururi uhana woni wa muingi niguo ugutua cira hau kiandari ni kuri account ya Mombasa account ya Mombasa ni ya makia by the way hari andu 10 thiini wa account ya Mombasa andu ni tuge 5 riu hakuhi 5 amatire wira bagutikire mundu nuthu na turari horo wa yuthi andu ethi 10 thi kuri Mombasa 5 matikoragwo na wira mararuta gwakia mundu ucio ndari handu arokaga kuruta Mombasa andu a Mombasa matire mawira nona ina 44% maka na beno tijega muno mwiroreri ukirorera ati yuthi akuria Mombasa ugithi Mombasa ni we likely gukora anake 5 hari 10 matari handu mundu arokaga kuyethera ufoco. It's a very very serious thing. Ongirora haria page 7 minister wa Kigena Johnny Badi narageria gutira nike kiratumire menderie kana menderere kambuni ya Vodacom ikorwo kigura share cia thirikari kuria gwa Safaricom. Arauga atiriri share no igireikirio muingi njorogeri ni ngira dilute the price. Why? The market would have flooded with more shares. Tondu hena share giroka ya Kenya Pipeline Company. Riu ona maikeria muingi ino ri ni guthoga bei. Tondu uria Vodacom aragura rita rimwe cia thirikari ciothe na ciringi 34. Koguo ndigukorwo kireho kuri muingi ni undu wa thoko. Ndikaujuge thoko ya share. Ndigathuke. Haya. Yes. Nituthie page 6. Page 6 iti hotuma. Page 8, sorry. Page 8. Page 8 korati katire andu aingi thiri. Maraiga atiriri Jamuhuri de ya rucio ri. Matirona ina meaning. Tondu wake. Maraiga atiriri
ateti arĩa mekuo ici rĩ nĩ maregete gũikara ũrĩa andũ arĩa mahuranĩire wĩyathi mangĩendire bũrũri witũ wa Kenya waikara. Marauga atĩ maraiga kĩmwe kĩrĩa kĩagĩte mũno bũrũri-inĩ wa Kenya kĩrĩtagwo wĩyathi, freedom. Na rĩrĩ na mbeca economy ti njega, andũ nĩ maragerera mathĩna maingĩ mũno, na tiguo arĩ muoroto wa andũ arĩa marũagĩra wĩyathi ũyũ ũrĩa tũgakorwo tũgĩkũngũĩra mũthĩ wa rũciũ. Andũ ethĩ maraiga atĩ wĩyathi wao wa kĩmũhuko gũtirĩ, wĩyathi wao wa mũtũrĩre gũkorwo wĩna goro gũtirĩ, wĩyathi wa gũkorwo atĩ gũtirĩ na ũigĩrĩrĩki kana accountability kuma he thirikari. Na ũngĩthiĩ page 9 nĩ ũkuona ũhoro ũcio no ũrathiĩ na mbere na gwĩkwo atĩ andũ aingĩ ethĩ na nĩo makoretwo makiuga thirikari ĩna corruption kana makiuga andũ arĩa corrupt ni andũ arĩa akũrũ. Kuratika a majority of young Kenyans are likely to take a bribe if no one is watching. Ũngĩoya anake na iretu 10 10 atandatũ harĩ acio 10 no moe gĩtuĩko omũre nyita kanyamũ ke haha okireki no okireki nĩ ekuoya koguo rĩ gũtirĩ corruption ĩrarũa tondũ ndeciragia atĩrĩrĩ ndeciragia nĩtuorĩra kĩũndũ gĩkĩ kĩa corruption kuma makĩria kũrĩ andũ arĩa me thutha witũ tondũ ithuĩ gũtuĩkaga nĩ ithuĩ corrupt aya akũrũ no kũratuĩka atĩrĩrĩ majority survey ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ EACC na nĩyo Ethics and Anti-Corruption Commission almost 6 out of 10 young Kenyans admit they would accept a bribe when out of sight. Agĩkorwo atĩ mũndũ ramona akorwo akĩheo kanyamũ nĩ akuoya. Chairman wa EACC etagwo David Ogide nĩarera andũ ethĩ mekĩre kĩo biũ na mongerere harĩ gũthũrima atongoria na kũria atongoria ciũria. Youth mũtigakire na mũtikenderio guoya hakinya nĩ gũkinyĩra kĩhoto kĩanyu na njĩra ya kũria atongoria ciũria iria ciagĩrĩire. Yes, rĩu maumĩrĩra maya kana ũthuthuria ũroneka atĩrĩrĩ ũronania atĩrĩrĩ moral crisis among the country's youth, a generation that suffers the most from corruption, yet one increasingly willing to participate. Ũgakũtuĩka atĩrĩrĩ andũ aingĩ arĩa mahinyĩrĩirio bũrũri-inĩ nĩ ũhoro wa ungumania rĩ nĩ andũ ethĩ tondũ nĩ maraimwo mĩeke ya mawĩra na mĩeke ya gũkũra kĩwonjoria kana kĩndũ ta kĩu. No ũcoka ũgakora atĩrĩrĩ ironically andũ ethĩ nĩo mangĩkorwo makĩenda kuoya ihaki kũgĩkorwo kwĩna kanya na hatarĩ mũndũ ũrenda kana hatarĩ mũndũ ũramona. Hĩndĩ ya ũngĩhinga ritho ũguo gũtirĩ kĩndũ matangĩoya. Nĩ tũrũgame karatathi namba 17 page 17 na nĩ ndeto ciĩgiĩ nyamũ rũnyanjara rwa nyamũ rwa kũrĩa Tsavo kũrĩa kaunti ya Taita Taveta. President nĩ augĩte atĩrĩrĩ marĩgayanaga mbeca iria cioneka kũu nuthu nuthu. Thirikari ya kaunti ya Taita Taveta ĩkoya nuthu na thirikari nene ĩkoya nuthu. Rĩu president nĩ aragarũrũkire arauga it's not sustainable. Aramagarũrũkire aramũria ũndũ ũcio rĩ ti ũndũ ũngĩtũũra ti ũndũ ũngĩhota gũtwarithio na mbere koguo gũtirĩ mbeca nuthu Taita Taveta mũkuoya mbia cia kuma Tsavo nĩ cia thirikari. Kĩrĩa ũguo represent yakiuga sustainable raiga atĩrĩrĩ aria na experts maramwĩrire atĩrĩrĩ that Tsavo does not make any profit and it will be impossible for the KWS to sustain itself. Ati gũtirĩ faida yumaga kũrĩa rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Tsavo na nĩ ũndũ ũcio rĩ rũhonge rwa nyamũ rwa kũriĩra nyamũ cia gĩthaka gũkũ bũrũri-inĩ KWS rũtingĩhota gwĩtũũria no nginya rũngĩkorwo rũkĩamũkĩra ũteithio kuma gwĩ thirikari nene koguo ona mangĩgaĩrwo hatirĩ mbeca menacio cingĩigana. Na gũkũ Tsavo nĩkuo kwĩhuria iria ingĩ nyingĩ mũno taru kwĩna rhinos black rhino 150 icio nĩ nyingĩ mũno nĩguo kũratika nĩ gũthondekwo ũndũ nĩgetha kũndũ kũgote kwĩ sustain gũthondekwo nginya demu na ĩkwo maũndũ maingĩ mũno no ngĩrora black rhinos tene yarĩ taru Africa gwatika kwĩna black rhino 8,000 na rĩu cigwĩte macinyihĩte nĩ ũndũ wa kũiywo na kũhĩmwo na kũguĩmwo. Haya ĩno ngathĩti nĩ ndĩrĩ na maingĩ na nation-inĩ yoka nĩ tũkũrora ngathĩti ya ya Daily Nation kahinda gatarĩ kũraya no nyende ngwĩre atĩrĩrĩ kama ũngĩthiĩ page 18 rĩ kiumia gĩũkĩte rĩ mweri ũkĩte wa Januari rĩ kwĩna ũndũ wa Kenya metereire kũigua ũrĩa igoti rĩgatua igoti rĩa gũcokia cira riko tondũ igoti rĩa cira riko rĩreheirwo cira wĩgiĩ ũhoro wa housing levy. Housing levy nĩ twarĩtwo cira nĩ twarĩtwo igoti-inĩ nĩ andũ megwĩtwo surgeon Nakuru based surgeon gwĩtwo Magare Gĩkenyi na Busia senator gwĩtwo Okia Omutata. Marenda atĩ atongoria acio macoka makanyitana na kĩndũ gĩtagwo Katiba Institute. Cira wao nĩ ũgathikĩrĩrio nĩ jaji 5 Januari 20 mwaka ũkĩte na nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca ici tũrengagwo cia waki wa nyũmba na jaji arĩa magathikĩrĩria cira ũcio nĩ ta Daniel Musinga Mũmbi Ngũgĩ
na George Odunga wacoka gatuika atiriri Akenya ni magathikiriria kana Akenya ni magũkorwo metereire gũkaigua atiriri igoti riu ria gucokia cira rikori rigatua atia uhoro wigie andu mbeca iria marengagwo cia nyumba niyo itagwo housing levy nanyita kama muno ni nengagwo mbeca icio guti mundu tarengagwo rukoguo itua ria kana nigo itua ria atingĩhota kuga rigatuo atia ona tũtingĩhota kuheana merits kana demerits cia cira tondu cira ucio wi igoti-inĩ na ndakwĩra cira ucio gatuo January 20 niguo tukamenya igoti ria gucokia cira rikauga atia uhoro wigie maitha ici ingĩ ciothe ni menyithia ati kindu kingi kihoka mau koguo no twambe tuikirie ngathĩti ĩno tũrĩkie na ngathĩti ĩno ya The Standard nĩgetha tũgĩcokereria rĩ tumuramure ngathĩti wa Daily Nation na kĩrĩa nĩ ciaingĩha Kamau auction mena page nyingĩ mũno Kamau no gũra kĩndũ gĩa gũtahwo anga no njigue thĩna ngĩka atĩ ngĩgũra kĩndũ gĩa gũtahwo tondũ rĩrĩ Kamau rimwe indo ici citahagwo na maithori personally kwenda mendete no niĩ personally no njigue atiriri mundu ucio ni kurira ararira haria ri tondu tuikirie tugicokereria ri tumenye uria ngathĩti ya Nation iraiga na headline ya ngathĩti ya Nation iratwira Akenya 15 aria mekirirwo mukana wa gucokio guku bũrũri-inĩ wa Kenya ni undu wa mahitia mekite mari bũrũri-inĩ wa America icio tukumenyithia na togutwa ikwira ati kigeranio gya KJSEA kiria kirekirwo ni arutwo aria maraikire grade 9 gĩkorwo ikirekererio muthenya wa umuthi. Good morning harĩa hothe uri karibu sana nitugucokereria na ngathĩti ya Daily Nation. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Atege keno tagike mwakionire kura-ini mwega na tumba tukione ndi guku mwena wa Matu twita Imara land ino itagwo Shinas Gardens Phase 9 daika 10 kuma Matu town ukathiga kuonia hakwa onani ni ndigwateire uka bikoni yakwa kiri wendo geti ni wendo rogiri ni kuirige aikarire me guku thitimari cirio guku mairi mario guku onawe wenda kwigwatira ri ni ciringi 235 tucemanie guku Jumamothi uria na kwa Joska ri twina Sunrise Gardens Joska ukona kwigwatire tuhurire namba itu ni 0717444333 Imara land shamba kwa wote taito kwa wote. Thigũkũ ya Christmas ni ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mwĩvoko Flour na gũtũtua na mbemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyera distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited ni marakwendera Christmas iyuirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca
wicagurire kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. na niguo wigwatire rwimbo rũu ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *811 *496# na ndũkariganĩrwo atĩ Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ndera tuthi handu kwina atumia rika riaku. Good. Andu megukwira no meni ndurakinjigua. Riu ningi okwo ni guthi kunjira nyumire na kabanja oke nyumba ngome no ni udutire ndingikara na mundu ranjira nyume gwakwa ni gwakwa ndirauma na mungihura. Riu aga gwiciria ni undu wa nguku iyo uragurire ahanga 500. Nguku cirari 12 thaa ici nguku ni 10 nduraga njira gwati ciathie gwa tata. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Good. Nĩ twacokereria Njoroge tũrekereria na mũramũri wa ngathĩti na ngathĩti ya Daily Nation nĩ yagĩkinya. Ngathĩti nĩ hĩndĩ ya kinya na rĩ tukamba kwĩrwo atĩrĩrĩ haya tondũ turona tarĩ kĩrĩa rĩ tondũ turona tarĩ Trump ũrahĩtia rĩ by the way tũgekaga history turona Trump nĩ arandĩkĩte nĩ kũracabithĩrio marĩtwa ma andũ 15 aria megũkorwo makĩingatwo bũrũri-inĩ wa America na njĩra ya deportation. Deportation ĩrĩa mũndũ akoragwo nginya atethambĩte okerwo ũmothie na kũracabithio marĩtwa 15 kana 15 na nĩ ũndũ wa mahĩtia mekĩte no kũratuĩka former president George W. Bush nĩ deportete thousands during his term. Nĩ kwenda ngĩ mũno maingatĩtwo kuma bũrũri-inĩ ũcio no rĩu arĩa 15 maratuĩka rĩ wa mbere aretwo Bethel Gathu arĩ na mahĩtia kĩte ndaraingatwo tũhũ tondũ crime ĩrĩa ekĩte kana mahĩhia make kũrĩ America rĩ nĩ ma ũici ũtunyani robbery ũtunyani na anyitĩirwo kũrĩa California nĩ njũĩ mũndũ wĩtagwo nĩ njũĩ kũrĩa wĩtagwo Sacramento na njũĩ mũtumia ndakũria mũkũrũ so wĩtagwo cũcũ wa gĩcũkĩ kũu Sacramento na ageithĩke rĩu gũkũ California nĩkuo mũthuri ũgwĩtwo Bethel Gathu aranyitĩirwo ihĩtia rĩa ũici wa kĩahinya. Mofati mũrĩithi rĩ aranyitĩkanire na ndawa njũru mũno ndawa ũgwati na aranyitwo arĩ kũrĩa Texas. Texas nĩ mũndũ acha Texas nĩ njũĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Lawrence Dekere akoragwo Texas Dallas nĩkuo ararĩ nĩ ona gũthiĩ kuo Njoroge kwaria marĩ ire ndathiĩ Mohamed Chekani na mahĩtia ma kũnyita ciana gũkĩrĩ na kũnyita andũ mĩgwate ũyũ na mehia manene na moru mũno na kũnyitĩrwo rĩrĩ California California andũ a California toko nĩ mũĩ mũkenya ũyũ ũretwo Mohamed Chekani hena mũndũ wĩna rĩtwa rĩa andũ njũĩ aratakwa nowe tiwe ũti mũrata wakwa ũyũ aretwo Naiserian Montet Naiserian Montet rĩ arĩ kũnyitĩrwo state ĩtagwo Utah ingĩgota Utah na nyitĩrwo kĩ aranyitirwo assault nĩ haro nĩ haro nĩ kũrũa nĩ haro nĩ ndihanio mũndũ ũgwĩtwo Patrick Mwangire nake arĩ kũnyitĩrwo kũrĩa Texas anyitirwo ihĩtia rĩtagwo DUI nĩyo driving under influence ũyũ nĩ mũkerũri aranyitĩirwo kũrĩa Texas nĩ ekũhũndũrwo nĩ egũcokio Kenya mbĩrĩthi ũcio ngeretwo Clement Mulovi akoragwo Texas na aranyitĩirwo ũici uhenania Anthony Karia fraud nĩ kũiyai fraud nĩ gũtunyana Anthony Karia rĩ arĩ gũtwarithia ngari ageka mũtino na akora hit and run aranyitĩirwo Washington nĩ kũrĩ Washington DC. Kevin Gunyanyi anyitirwo kũrĩa Wanjiku maikaraga na Kamau gwĩtagwo Pennsylvania anyitirwo Kĩgunyanyi kũhũrana haro
na nä kå nyitwo hå ndå rä two na må ciä hena Moses Okoth nake no akoragwo kå rå gwä Tennessee nä njiguaga kå rå gwä Nashville ndiango ndirahitia gå Kamau andå arä a mendete country music rä naigua country music na gå kå guo Tennessee na kå guo Nashville ango ndirahitia na aranyitirwo hitia rĩtagwo Assault nake nĩ haro Boniface Mburu nä akå hå ndä rwo nä thirikari ya Amerika acokio Kenya thutha wa kå nyitä rwo kå rä a Georgia na mehia maharo na ũici mũndũ mũrata wakwa gwĩtwo Charles Wang'ondu akoragwo Atlanta Georgia haya Daniel Kathi nake rĩ araikaraga Texas arĩ gũkerũra ĩyo nĩ gũkerũra na agatwarithia motoka Texas DUI tũgũkũ tugaga nĩ gũkerũra andũ anja mũhũri tũmĩtaga gũkerũra na ũgatwarithia ngari ĩtagwo DUI driving under influence nĩguo haya Collins Kianche akoragwo Minnesota anyitĩrwo gũthambia mbia haya mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Isaac Gĩthĩnji agĩa rĩtwa tarĩ ya mũthee wakwa etagwo Gĩthĩnji no Gĩthĩnji Isaac rĩ aranyitĩirwo kũra njera fleeing prosecution nĩ kũrĩra arorĩra thitango kũrĩa state yetagwo Arizona haya arorĩra thitango kũu Francis na nĩwakorwo wageithia mũndũ wĩ Arizona wakuma kwa Michael Francis Mũngai ekũnyitĩrwo kũndũ nyendete mũno gwĩtagwo Massachusetts aranyitirwo indo cia kũiywo Mũngai nĩ ũgũcokio Kenya Alfred Obiero rĩ nĩ kũhũra andũ ake domestic violence ti kũhũra mũtumia kana gĩkĩrwo nĩkĩ ni haro ya nyumba nigetha tike kiria rikora tikiri atiriri aya those on the list have been branded the worst of the worst andu aria mena mehia moru muno o andu aria oru muno ageni me America ni wacio na ndagika no mumone macoketio Kenya riu njuragia atiriri ugikwa wikihete mahia thi bururi ungiri ucokio kwanyu ri thirikari ya kwanyu no iguthitange ugikorwo taru ngi aya mekuigatwo America no ndo wa mehia mau mekire America ri makinya Kenya ri thirikari ya Kenya no imathite ndiye ke watho tondu kwi mahitia maikorwo ni mahitia na kuu na ringi uko Kenya ti mahitia ndio kana ukorwo ni prosecution kana ni ko deport ti extradition gwikwa itagwo extradition niko rutwo njera yakwa nyurehwo uke ugathitangirwo kundu kungi no ino ni deportation ino ni uingatwo ino ukoragwo hari ori ona tutaratari kwi andu gathie haria kihari ni kia Jomo Kenyatta ukore mundu na tutaratari ndurekagwo ginya wibange he madam wari riri he madam itagwo Meg Whitman no amuona i ari barothi wa America guku Kenya ndainukire ari o guku na ni kuoneka aronekire hindi no president arari kuria Savory Savo West ri ndiku aronekire karegire gucoka kwao ni aregire gucoka ari oguo ni andire Kenya makiria gucia Kenya ndiko wega no igete atiriri we I will not settle in Kenya but I will be involved in a couple of projects I am interested in a Rhino Range expansion project niguo araugire ni wega no amuna ketunio bica yake nigetha ari mamumenye togwo Meg Whitman ni arari barothi wa America guku bururi-ini wa Kenya na ni akiritaire kana agikati agitiga riu ni hindi aronekire rita ria mbere kuma riria atigire gutuika ambassador wa Kenya haya nitugethie tithie page k thoga tu tondu page 4 na 5 icio ni twacira ciĩgiĩ ũhoro wa KJSEA koguo aciari nĩ metereire kuona na aciari mena kĩagago tondu rĩrĩ mwana waku rĩngĩ arathomagĩra thukuru ya goro athokamĩra thukuru ĩrĩa ũngĩenda ĩkorwo ĩ njega ũcoke igue ndekwanĩrĩrwo nĩwe watongoria ndũĩ hatirĩ na competition kaũndũ kau nĩ gekũgia aciari na kĩrĩa toro kwĩna radical shift aciari nĩ mekũrigwo atĩrĩrĩ mwana wake rĩ what is the motivation ya burning the midnight oil no anyita kama we no nĩ ciana taithĩ tũgĩthoma rĩ nĩ twendaga mũndũ acinde kundu kuria gutakorwo na bata gucida ni kundu kirathi kia masters na PhD tondu kuu ni kurutania wira hamwe no bachelors gucoka na thiri mundu ndaga kaigwa niwe watongoria nginya agie first class nake riu guko ndakwo gwa primary na junior secondary na secondary na senior ni magenda kuigwa ni ndiratongoririe haya ugethi karatathi namba 6 President William Ruto ni araria akawa gutire maundu manyu mekuneo America tondu andu marari na guoya haha Kenya yagi agreement ciogima wa mwire na bururi wa America ati maundu maitu maya kunengerwo thirikari ya kou imenyo kuri andu a Kenya marwarite igia namba citu cia ifande cia thimu kuria wikaraga riu president arauga aca ucio ni muhuhu ni muceneneko maundu ma andu a Kenya megwikara Kenya gutire ndeto cianyu ikaheo America thini wa agreement ino maraiguithanirie ikonie ugima wa mwiri haya ugithi page 7 ire yes ni deputy president wa Tenere gathi wa gacuka na mutongoria wa kiama kia DCP ni arauga atiriri korwo ni wororio ri angenda president uria guka akorwo
Stephen Kalonzo Musyoka na akauga atiriri kwena quality inyanya iria president ndakaiga atiri Kalonzo ndangibitire Akenya kana ndangĩkunyanĩra Kenya we na Gachagua we are family kana nĩ kuga cousins no rikana kĩo kĩrarehire gĩtagwo cousins haya agacoka akaiga atiriri he is not stupid nanyita nĩ haya igwe we have an agreement kana nĩ maiguanĩire he maũndũ mandĩkanĩire agacoka aiga he is a political victim like me ati ona nĩ manahinyĩrĩrio handũ they are political victims agacoka he has 15 years experience of trying to unseat a government ati anageria kweheria thirikari iria cianakorwo hau kahinda ka mĩaka 15 agacoka can help us gain the face of Kenya by getting ODM to us ati mũrutwo Kalonzo no ate kũgucia ODM yuke mwena wa mũng'ethanĩro na agacoka kaiga he is trustable gentleman who cannot renege on an agreement ati mũndũ gwĩtwo Kalonzo mũngĩiguanĩra ũndũ rĩ ndangĩgarũrũka haya rugama karatathi page 7 ithurano cia UDA no igũthi na mbere na kĩama kĩa UDA nĩ gĩgũkorwo gĩka ithurano na kũratuĩka atĩrĩrĩ harĩ andũ arĩa marenda itĩrĩ kĩama kĩa UDA nĩ gĩgũthondeka mbeca nyingĩ mũno na ithurano by the way nĩ njĩra ĩmwe ya gũthondeka mbeca na tũrarĩ ũhoro wa grassroots ithurano cia kĩama ti cia bũrũri kana cia itĩ fulani nĩ ithurano cia kiria na chairman wao wa elections board etagwo Anthony Mwaura araiga county 20 nĩ igaikia kura January 10 na marehe andũ 246 new office holders Jorogada kukwenda to cia rĩrĩ cia mũtu uhoro wa mũtu nĩ ũkũgĩa na goro mũno no tũngĩkamba kuona rĩrĩ page 8 hanini tũgũthiĩ tũtikũikara tũkeire andũ arĩa mararĩ heiti nĩ maracokire Kenya maraikarie kuo mĩeri 18 na dikio megũtarĩrwo atĩa mekwĩrwo kana nĩ marasucceed kana matina succeed but ũndũ ũrĩa wĩho atĩrĩrĩ nĩ maracokire kuma bũrũri-inĩ wa Haiti na meherio mararĩ Haiti rĩ maabitha atatũ a borithi a Kenya nĩ marakuire na ndio Samuel Kaitwai mũndũ wĩtwo Benedict Kabiro na Kennedy Nzuve acio nĩo makwĩrĩire mewĩra-inĩ ũcio no acio ngothe nĩ maracokire me muoyo na tũgakĩmera karibuni gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya page 10 Kamau njĩtĩkĩria tondũ header time mũndũ wĩtwo Okiya Omutata kĩama kĩa andũ arĩa metagwo COFEK ikoragwo COFEK tũmĩtaga kĩ Confederation of Kenyan Employers nĩ mathiĩte igoti-inĩ makĩenda atĩ ngirimiti ĩrĩa ĩrakanĩrĩirwo nĩ president wa Kenya William Ruto na president wa America ũgwĩtwo Donald Trump ĩkwatĩ ĩgirie kũrutithio wĩra COFEK nĩ kuga Consumer Federation of Kenya sorry COFEK nĩyo ndakorwo ndakũria acio rĩ nĩ mathiĩte igoti-inĩ mena Okiya Omutata matirenda wĩra ũcio ũrutithio wĩra na senator wa etagwo Busia Okiya Omutata Okoiti araiga atĩ the pact was signed without public input rĩu ndĩrenda ũnjũrie atĩrĩrĩ Akenya tũngĩroririe atĩa twĩ gũkũ Kenya tũrio kana president witũ na president wa America mekerere ngirimiti kana matigekinanire tũngĩrorĩtio mbere ya athiĩte nĩ twĩragwo kĩrĩa athi gwĩka by the way tũtiroĩ ni hakwa ndiroĩ koguo nĩkĩo athiĩte na akaiga na athiĩte igoti-inĩ akiuga rĩu nĩ gũkwenda na by the way nĩ ngwenda andũ mathiĩ igoti-inĩ Kamau maige mũtaratara wa public participation ũkorwo wĩ mũtaratara clearly defined tondũ public participation ti gũkaga mũkerwo atĩrĩrĩ tũrenda gwĩka ona na ũgacoka ũgacaria andũ atano ithugu makauga hau mũnene tarũ Kamau agĩkorwo nenda ngogo yongererwo ikinyage thaa 2 cia ũtukũ Sunday agathiĩ agacaria arata ake nĩ ndĩmoĩ magaikara harĩa kona-inĩ meta ithugu kĩũrio makauga nĩ ngogo yo ĩtĩkanĩria by then nĩ mũkwanjia kũgũra mũtu wa ngima goro ũgĩthiĩ page 12 mũtu nĩ ũkwambata goro tondũ mbembe njoroge ĩna goro na mbembe nĩ njagu mbembe ndĩroneka na ĩna goro ikũnia rĩa kilo 90 rĩa mbembe rĩrauma ciringi 3,600 na nĩ gũthira cirathira ũguo mũtu nĩ ũkũgĩa kĩ goro na ũmenye kwanja mbura nĩ ĩroneka tete kura kwanja mbura ĩngĩhĩtia kura rĩ andũ nĩ mekũremwo nĩ mekwaga kũgetha mbembe nĩ tũkorwo twĩna magetha mega for the last like 4 seasons kana 5 seasons rĩu mbembe cingĩtia irege gũkũra kana kũrege mbura andũ nĩ mekũhũta na kũratika makombe ma thirikari rĩ mena ngonia milioni 4 cia mbembe mũcere na mboco icio nĩ cia kũngĩgĩa ũgwati tũrĩ tuirio tũnini mũno mũno icio nĩ indo cia kũrĩa na thikũ
taru alafu gacoka no ndungidacoka ndona arimi mena mbembe matendetie tondu marenda mbembe igie goro nigetha mendie koguo kira mekite ni kindu gitagwo holding na githungu ni kuhitha nigetha kindu kiu kigie goro na riu coke orore Tanzania no Uganda ri matinahota kugetha mbembe nyingi tondu kuratuika atiri the projected below average maize yield in Uganda as a result of erratic weather during the planting and post-election unrest in Tanzania following the November 2025 elections has disrupted maize and food supplies to Kenya. Nona Uganda ne bureta na ira wega, Tanzania ni kurari na mbembe, no hindi no kuragire ngaheha cia thutha wa githurano kiao kira kirari ku last month ri ni kuratumire supply ya mbembe guku Kenya yage gwika ati mbembe ciage guka kuma Tanzania no ti Tanzania gutana kura mbembe tondu maandamano kamarari ma thiku cigana na mbembe ke kuraga thiku cigana ndu ngirathire kugira mbembe ku yes ni kugira mbembe no ti mbembe kwaga gukura kuo tuthiete wega no turathie wega tuhe cia mathako tuhe riri ndeto cia mathako Njoroge aya becoke page 27 hanini page 27 ni ndironire ngatheti-ini ni kuria bũrũri-inĩ wa Australia ni rekirire watho ni kwirona gwitwo ausi mwana wothe takinyĩtie mĩaka 16 ndarĩtĩkagĩrio gũkorwo na thimũ kana social media kana gũkorwo social media riu reke ngũre tiri jaza kiria manegenete Gen Z akũu no ruku ni watho no nginya tondũ nĩmendete TikTok mũno Gen Z akũu ti Gen Z ane generation alpha marairio watho waraigire atiriri mwana utakinyĩtie mĩaka 18 riu maraigire atiriri riu andu ni maramera we will miss you ne twana TikTok na social media ni koragwo na some entertainment na a lot of entertainment na ni tuhe different ni to hata kumenya ciana citu iria ciria atia by how they express themselves kugerera kuria social media riu andu akuru maramandikira message makamera atiriri I'm going to miss you much and especially the funny content no menya kwena andu maraheanaga content see you in a few years Gen Z andu ethe akuria bũrũri-inĩ wa Australia riu ndenda kwĩyũria atiriri akenya tondu ciana citu ni iregete kurekia thimu na ndirakwĩra mundu muciari wothe wina kana ka mĩaka 12 13 14 15 mandũngĩhota gwatunyũkithia thimu ukwanja ona gokaga wakinya ũguo kiumĩra wĩra the first thing koyaga nĩ thimũ yaku yagathi gagaikara handũ na gatienda kwarĩrio ri riu ta njĩra kũngĩkĩrwo watho gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya gũtuĩke kana gothe ka mĩaka 16 gũcoka na thĩ gatigwĩtĩkĩrio kuoya thimũ ri tũngĩthia atia bũrũri wa Kenya ũngĩikara atia kuria koto ni kurumagirirwo watho na direciria hihi content ile ikoragwo muno social media nyingi ti children friendly wakora ciana nyingi maundu maingi maria cironio kuu ri ti maundu mega wakora content taru ni thio ukahingurira kiria ugakora mundu areketie gibica gia gutengemania bica ya waganu tondu ndorete na ndreiga with all due respect he bica iriga ya muthuri wahuritwo enjaga na ni womionire umenya ikiritwo Facebook we wathio hingurita Facebook na ringi wina mwana hau ukaumirirwo ni bica ya mundu mugima enjaga in fact andu tacio magirie kwirwo ikinya inene muno gwikira bica ya mundu enjaga go share bica ya mundu enjaga kana ni social media kana ki ni mahitia muno no runo na kuria ta bũrũri-inĩ wa Australia maraigire gutire mwana wa miaka 16 gucoka na thi uri kuragwo na thimo twacia mathako Njoroge tondu ngatheti ndire na maundu maingi no nayo ndioneke kana andu ni rutha manjitie guthie iyo na kira inakio ni imenyithia nyingi muno cia kindu gegwitwo riri cia gwitwo tuciitaga imenyithia cia riri cia one na biashara na cia andu gutahwo maundu ma Kenya maundu manda ndona haha ma mathako ri ona moka mauri kurati katriri ngoda tuthie page riri page 39 ne hode page 39 ri nona muthaki hau iguru witagwo riri Mo Salah Mohamed Salah ni tabahitanitie na kirabu yake kia Liverpool ona ni ta doigwa the shadow of Mohamed Salah's burst up with the Liverpool hangover the team tondu ira magithaka na Inter Milan ndathakire na coach tondu egwika uguo befire tatu Salah na ndo ni boy Salah to etagwo Egyptian king tondu athakagira Misri na neta mahitanitie na coach wa Liverpool mahitanitie na coach ndu wa gutigwo nja atigwo nja ateguthaka atigwo bench-ini kana eta sabure agika interview na andiki a mohoro na andiki a Ngeretha reke ngwire mohoro ma mathako kwanja mendete kaundu kena taru kama no uria atiriri kaundu kena ngucanio taru no na rege urege gukawira umuthi magweterera haria jaha George bakuria atiriri kama ukata na rihu
Kamau kana hindi kuri hotarihagwo are they treating you well riu nawe ringi ndu wa uguo riu atiriri niyo nyona taturihagwo uru kau nega guthie take riu Mosala ndakiugire atiriri nditahe mundu taramwenda kirabu-ini riu niko karare karehete wari mwari riu gutiramenyeka kana ni gucoka kirabu-ini kia Liverpool aima African Nations Cup to ne gutongoria bururi wake wa Misri guthaka mbitika cia AFCON kana African Nations Cup iria iranjiriria Friday Saturday mweri 21 gwakorwo gikaigana mweri 21 ne kiumia Sunday ri ngire nigo ikambiriria kuria bururi wa Morocco niguo mbitika cia Africa Cup of Nations ciko ikambiriria kuria bururi wa Morocco kana Maroc hatiri undu ungi ngatheti uguo niguo cihana cia muthenya wa umuthi mundu gwitwo Mr Jagon harauga job well done akauga tugena muthenya murathime thengio muno Mr Jagon mundu ucio ungi gutuma ndumiriri ni mundu kunjira editheri a Kenya Komarok Ward na githeri a Kenya Komarok Ward no mera magena muthenya mwega ngitambura Turufena Muthoni akirikia 72 hours cia kuhemberia mute kuria Nyeri uyu ni mheshimiwa Chris Mtumishi wa kuria Komarok thengio muno mheshimiwa Mtumishi wa kuria Komarok na nigukwira kaundu Kamau a Kenya aria tukoragwo nao ri ni mari mawoni tofauti neguo na mawoni mau tofauti ri nituma acceptaga oguo mari na adege oria mendete taruwe mundu to Joel Kimani ndigutira agithoma oguo wandika tondu tutihana oguo hana na gutire story ya wana story no ikorwo ya wana ikuriwe no kuri andu angiti ya wana maundu mama mangi kumahutagia andu aingi by the wetiwe ya district ya guthima undu uria ungikorwo ukihutia andu othe ndathoma uguo ndi na gitio kinene muno aiga atiriri ati ni twendete story cia wana riu no nyende njire story ya wana niki na story ya wana na ndacokia with all due respect nitugucoka gukola uturimo Kamau nigucoka gukola uturimo tondu urimo ni kuga atiriri Kamau na I am a respectable person agikondo ni wa wana uga atiriri mugia ugona no ruwa njira ni wa wana ri ni wana nake wathima na ya district iriku story iria tuthomaga hatithi tuko twandikite the stories ikoro cia gatheti na ngugana gitio kinene muno tukihinga mwaka ona tugithi mwaka uria ngimwero tugerie gukona kirito positive energy negative energy ndire handu ira guteithia na mundu ngi wacoka andika atiriri mzee kijana geithika muno mundu gwitwo ici dia thomeire ci haria YouTube koguo ndira I'm also a human being mundu gwitwo Joseph Maina geithika muno mundu gwitwo Peter Kamwaro geithika muno ni ndona uria wauga na mundu kangera njira atiriri etagwo Ann Georges na kaiga atiriri na ni ngumwendera mahinda mega muno hinda riri athi guku mundu athie akireflectaga uria waragia na uria udiraga na andu aria angi na uria reactaga tondu some of the things reactaga nayo yonanagia inefficient uria we ohana ti uria urera hana to kama ngikwira we mukigu tiwe mukigu acha nenie rukira ndenda gwe project ukigu wako nego ndenda u project okuriwe na gukarema haya mundu ngigacoka kaiga etagwo atiriri ni ndina uru na gacoka kaiga atiriri ono ngirora ri ni acokerio ndikwendaga mumucokere tumuhane tari kumunyanya gwendaga one atiriri tutikoragwo na wira ni wira tukoragwo turi na ni wira wagire kuheo gitio tondu ni hete mwiroreri wothe gitio nore ngwire ngai andeithirie ma kwa gucokia ngai andeithirie ndacokie yo ni rona ningi muno we ni uramucokeri wega ni ngai andeithirie ndeithitio ni ngai we uramuhaja we humble ni ngai urajira kama uhorera tiga ni ngai urajira ndutige ngitua kuga ngero tiga aya tukuthomithia uhoro wa mirire miega wona cihanda thaa 2:30 tukuthomithia ni mundu gitwa Dr. Rose John na kama unde gukoro na Bazu twina Bazu kana Bazengari ni mundu gitwa Gakuya niwe mubunge wa kurito Embakasi iriku niguo Embakasi ya rugongo Embakasi North matura ma mwigwa wa Kariobangi na Dandora niwe mweshimiwa wa kundu kuu matuko maingi ni aroka nigetha twarie cia kuu o ndumwe na cia county ya Nairobi na mweshimiwa James Mwangi wa Gakuya uria ni gitungati kana koragwo mwari wa mbere kuria kiama-ini kia DCP he mundu ajira etagwo mwalimu ticha njira atiriri absolutely it is good to call out ignorance by the way tuona niwona itagwe kondu mwega ri I am here to be corrected. Na ndiracokire kumenya bururi witu wa Kenya ri tuthukitie ni gukira. Sometimes me as a philosopher tonyerete philosophy ri tugaga staff people your reaction nigetha age kindu gya gutuma
athie na mbere uwe gwikaga no sometimes rimwe ukiragira mundu ukona atiriri mundu ucio wamukirira ri agathie kyo gweciria uguo araiga niguo kwagirire wathi handu gikana no ndurire kwa wega rugama uge atiriri nie njoroge story omweka ri ni nona na ngwendaga ona nona we can still we are contributing we are here to help each other dalio atiriri ne mutigaire Archbishop Raphael Dingi Mwananzeki na thi na mbere kuhuruka thayo Mwananzeki ajeria Kamau silence is the best weapon ugetindekererio muno ni andu kana ni maundu mutigaire Dingi Mwananzeki ajeria silence is the best weapon. Okay, fair enough. Lolo gekirira mundu aligo gore ciria atia Asha komweri komwe ndugakire na niwe udutete oguo ni ndanakirira andu ingi muno ndanakirira andu ingi muno no rimwe ri ni wendaga riri tondu ndanaguteithia ni unginuma na unjire njagirire gwika ona ri it helps me gutuika a better person no unginuma na ndunanjira ore njagirire gwika ri then twahana na andu eri akigu aya wagithejira kethie riri rekethie Bakasi ngicoka ri no mwire na wire mundu wa Bakasi kiara-ine kiuria kirengenda unjuririe mundu gwitwo Gakuya ri no nyende na Nairobi nigetha tumimenyage wega ri wagweta Embakasi tukamenyaga ni iriku no nyende itanio na ritwa ria riwikaine muno tondu yetwo Embakasi Central yetwo Embakasi South yetwo Embakasi North yetwo Embakasi East ni ndicimenyaga uguo etiguo eni rigotitwo Dandora gwitwo Kariobangi uguo yani cietwo na maritwa kana Utawala Utawala niki giki koretwo ine Embakasi that's a question na Embakasi ni kema thai Embakasi aya ene Embakasi na isa Masai what name or word Embakasi meaning netokwirone adu okafi neku Embakasi aya thank you Kamau that's a good one that's a new one do ni ndikaikarite bururi yo muno ndikaragete bururi yo Njoroge kigithirie bazu wa Embakasi asante aya na wire joka karia joka itha wa Njeri ni aigua